Thutha wa mirurungano kuoneka kirima-ini mahinda kwa mahinda na gucungiriria hathara, riu kanjo ya athuri a Gikuyu ngwataniro-ini na mwandiki mukaru ministry-ini ya wiganania Anne Wang'ombe nimoritie muingi wa kirima guikara na urumwe na thayu na matige kunyamaria biacara cia aruna ao. Aya rugu maracinire barabara haha bara racinirwo ni andu thaya ti andu a Githumo ti andu a Mombatha ni ao maracinire nyumba icio manageria kuiya kumagicinaga ngari ciene barabara-ini ngari icio ni ciaria nyina nyumba cia andu ao maragia uguo mareka rugutugu kwagirire maana macio marekirwo thiku igire athera turathire guku ni athara nene muno ndiriguire nginya mundu akenda guthi thibitari thibitari ni undu wa maandamano njire andu aitu 1 term kana 2 term kana 4 term kana 5 term tukaiga metha iguru. Makiaria mwena wa uthaya giikaro-ini na anyititani matiganite ari hamwe na wabici ya county commissioner wa Nyeri, atongoria makiuria muingi kuhimbiria tabarira iria thirikari iratwarithia na mbere kuma ria twambirie gwika siasa guku thiini wa Kenya tutiri twakuona ciria tunete kaida-ini gaka na tutukwe tulika siasa mbere iyo na kuria kungi komandamano uthauti komandamano nerumite keni ati niguthi na mbere na kuhingia ciraniro iria yaneranira na makiria muno no ndo afata muno ku ensure ati twaikara kundu kwina safety where everyone is being treated with dignity and respect. Ya guti mundu hagirira uteti gwakinya hwaini na uteti uria wikuo ni selfish tondu no mundu ahuria na hake makarigwo bururi uyu uguo twambaga ati turi ingi ka turi athomu na twari gukutha twari kuotene twari gutimuto horo wa Nyeri no nitutigei maundu macio ma mwitiro gukiri uguo ciiko cia andu kwiruta muoyo na bara cia kimucio ikimenererio muingi ukiurio gwethagira mathina mao kihonia andu ha kwegera kana kugera na ngero hombe unjithira orira na nikio tukumaragirio muthe tukamera ndugate mwihoko tondu ri gute mwihoko guti undu ungi utangika ona ni ukuita nikio raigwa kwina kesi 88 mieri na Nyeri county ukeuria kai kurathi ati uguo uriingira mbeu njithi opportunity ri ni ciendaga cigakorwo ureredi kunywa njohi muno gutigutwika utwike ready gutwika desperation kana guthe ngari ya mundu riko iyo tigutwika ri ni gukoretwo na andu mareruta muoyo tariu guku uthaya kuma January nginya riu ni andu 18 merutite muoyo kuma January nginya riu the entire Nyeri county ni andu 88 riu tukona na mbeo ni nene na muno ni athuri mareruta muoyo koguo maundu macio mothe na nginya airetu aitu ni maragimario na ni turauga tutigwenda tucoke na thutha tondu macio ni maundu mahitukirwo ni waka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.